Ithugu iria cihũrĩte sekta-inĩ ya ũheani wa maĩ, mĩbaibũ gũtũrĩka, o ũndũ ũmwe na mita cia maĩ gũkorwo irĩ na thĩna cikaga kũheana ithimi iria ciagĩrĩire nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte sekta ya maĩ ĩtare hathara ya ciringi birioni inyanya o mwaka. Bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ũheani wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ WASREB rĩu nĩ yambĩtie gũthiũrũrũka kaunti mambĩrĩirie na Laikipia na Nyĩrĩ kũrora kũrĩa marima maya mangĩthingwo ma kũgitĩra wanangi na ũici wa maĩ. Atĩ ithuĩ ta WASREB no ithuĩ tũhetwo hinya nĩ watho wa maĩ wa 2016 atĩ kambuni angĩkorwo ndĩra perform wega nĩ twĩ na right ya kũ advise governor na twĩ na right ya kũ advise minister wa maĩ kũmwĩra kambuni ĩno kũhĩtũkĩra kĩndũ twĩtaga regulatory levy regime atĩ kambuni ĩno no ĩthario kana ĩnengerwo under receivership na nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na kũheo maĩ. Na Ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa ĩkũgathĩkwo nĩ gũcenjia mĩbaibũ mĩkũrũ na mĩtũrĩku na oho gwĩkĩra mita njega. Ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte wabici yake nĩ ĩigĩte ciringi mirioni 200 keheri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria matũũra marĩa matarĩ na maĩ na makĩria gĩcigo gĩa Kĩeni kũheo maĩ ma mũberethi. Nĩ twambĩirie kwenja boreholes citũ, kwĩna water projects iria itangĩmenya namba no nĩ nyingĩ na nĩ tũciteithagĩrĩria. Ta rĩu ndingĩrora our current budget nĩ tũigĩte mirioni ta 200 iria tũkũheana mĩberethi gũteithĩrĩria kambuni icio nĩgetha ihote kũruta maĩ irĩma-inĩ iharũrũkĩrie andũ. Koguo nĩ tũrathiĩ ona tũkĩ advise governor tũkamwĩra atĩrĩrĩ, to ũhoro wa gwĩkĩra mĩberethi na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, no nĩ twambĩrĩrie nginya ona gũ tap maĩ marĩa maraura andũ ma encourage makorwo nĩ maragetha maĩ mabati-inĩ, mbura-inĩ, nyũmba-inĩ ciao. Wenji wa thiranga cia kũiga maĩ o ũndũ ũmwe na ndobori nĩ imwe cia njĩra iria aikari a icigo cia Laikipia na Nyĩrĩ makoretwo makĩhũthĩra nĩguo gwĩteithia hĩndĩ ya ũmũ rĩrĩ metereire thirikari nene ĩhingie kĩĩranĩro gĩa gwaka ndemu igĩrĩ nene maĩ marĩa makũmaguna makĩria ũrĩmi-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.